dress for every occasion. Nema. Yes. And I go gekira handu. Wonekane we very horribly weird. No give make it hard to have a nayo. You will look okay. Woneke we sawa. Nado magimenyo worry, especially our wonderful ladies. They would be very much at peace. So to have go you get more bad. And have voice your dog your clothing as your own. Abana. Yes. No. Are we together? What do they call those things, Stacy? To booty shorts. Yes. Ya doge di nayo dogo hongo. Ti ono na booty shorts buroti ni cia kia mara. No, na andu no marigo kawe na mutwe mwega. No marigo kamwana oyo kai aruta iro. But if you wear booty shorts, we holiday. When I'm wondering waku Zanzibar, you are very okay. Go this sour. We sour. Yes. Na similarly on aduri na romeri. Do give you ni geumere nyokwana manyara. We kwero no ma abuse amanyara. Ona ginya mundu nyatha. Ah, that is horrible. Horrible. Kidia katia kanitha na Kenya. Ronyatha kwaja na nduduri ate mwanake. Kita ronyatha hau na majuire ma maguru kwana kigwa. Na masado. Soke wikire masado. Na ndio utwarite darita you look like you are disrespecting the place. No we kurunigio kithinya kinyatha giaku kuri indo ciaku. You look perfectly okay. Euna cio guori. Na cio nĩ twana na kindu gitagwo environmental factors. Rimwe muno nĩ agia kindu gitore a wardrobe mishap. Yes. Na ndio woka mugithie kundu especially utari wati. Yes. Okay ro. Kundu kuu turathie mumenya. Kundu kou kwiheho. Kundu kou nĩ kwaheho. Oguo mundu ebange. Waigua wa njohiri. Kundu kou hewe ria itekaga nĩ ta mbaa. Yes. Koguo mundu ebange na nguo okay. Ciaheho. And you see, there is a difference ya dressing ya mundu wika kawadinga wake wa gwikua. You see mundu agia ngari ri ni agia kindu gitagwo aka wardrobe in the boot. Na ti ngari ciothe. No kwe ngari tangithera boot yo nege kumundu na Ego ecio. ti hendiria. Kwe ngari na vagi gutha bambu kimahetia mwamba kuma muone. Ndio kumbuka rukungu. Leo ngari te ndiko na ka wardrobe. No ngari ici riu especially mundu wagura kamukuiko keru ne ikagia ka jacket. Yes, booty. Ano iwa mwana kioka. Haya ineria. Ondu tere jacket hau. Yes. Na utumeto mwana ke no iwa jacket ici ikenunga maraci magoro. Mundu iga jacket ngari ni. Yes. Otiori ena migari ulire. Ngena ibere udura kuri. Birwea. Na muno aromeri. Guo unabeba na mwili. No menya koragwo kibeti kana mondo. Rimwe rukundu kuu kwiheho takiri. Wamba oke gutha furu neki. Na kamwendia njua. Kadole kwa wekira furu neki. Yes. Aka make sure ena kaburana theini. Yes. Arakora muthuri ka jacket keho kare bagetagwo njomo agurite kwa East African Baggage College ri. Kana go akikomi. Kikomi. Eni le athondeka beniko. Nyua. Mwae kinya wa joy kouri. Mwakora it is not your ordinary day. Liwale kara liria ria bura. Kariwa karaga sina mundu hathithi. Yes. Hende ya miji cigwikite mibuto yeho marekire ya retha. No yo ti retha. Ihwera henia. Na nituma muikioreka tena kalevo kokora. Kiribi no aina yake.
Wena mubuto ucio waretha ri. Na nduko wiretha. Tiretha. Ne nduko uraihaniririe muno na kobu. Tira ithiwe na mubuto to ucio. Woiguo wetu ta volunteer ohoithie. Tira ithi. Kwaja ona kaba mubuto i. Thigati ya muthemba ucio niyo tumaka message gokora. Rich goda ihu. Ona wekiretwe guigirite andũ nĩ mambao kwĩkũa kidogo andũ matakũĩ hĩndĩ ĩyo wĩkĩrire kamũbuto kau rĩcoke rĩare wega na nĩwe nĩ tũkorwo twĩ tũirũ ona aikagutha ũũ sandaki akĩsandaki na nĩ sandaki ya mwĩrĩ nuthu wena acha ndo iwo kũndũ kũu kwĩheho na kwĩ ndoro mũno ri thengia ũkorwo nĩ ũkuire nguo very warm nĩ gũthire kobo igongona rĩgĩthiĩ na mbere nĩ ciaũraga ũkamba gũthongera andũ angona igongona rĩa outdoor no na mũndũ akĩoba wehere tenti-inĩ hakuhĩ na andũ ũthiĩ rungu rwa mũembe nĩgetha wambe waũre kobo no ikũritũhĩre ũru hakuhĩ ũgũrũke kobo no ĩkwagagie kobo ona mũndũ uma tenti-inĩ ona mũndũ anjia kamba rĩu kobo wamba ũikia mũbuto thĩinĩ ũkona mbambatia mũbuto wakinya iru akorwo ũndũ ũcio ndũrarehe any significant environmental change ici iratũ rĩ ũguo nĩ kwahiũhire wena nguo tũretwo kwĩheho hĩndĩ ĩyo ũrĩa gwĩkĩte buru neki rĩ aratinda akĩmĩeheria gĩthũri ũũ rĩu challenge yũkaga rĩngĩ mwĩ kũraihu kana harĩa mũgũgĩthiĩte rĩ ũgiona mũgũgĩthiĩte na matatũ ici cia ruti yakĩmũkua yamũkinyia rĩ ndĩkũmwetagĩrĩra nĩ thiĩ ĩkuange ĩrĩmũgĩra hwainĩ ndereba ona kanyamũhĩre mwĩna ngari ya kũmweterera nĩwethaga ndereba wanyu ũkamwĩra ambia kũhingũrĩre ngari wambe ũthathaũ you are too heavily dressed or lighten up kidogo ũthathaũre matonjo na nĩwe mũndũrũme ũngĩruta jacket ũige handũ nĩ ũguo ĩyo nĩ maumanu you forget it ũthiĩ ũkaigĩrĩra gĩtĩ harĩa ũgĩikarĩire akĩũra mu jacket waku ũgetigwo na gĩcati na gaburana kahũthũ kana mũgathiĩ kũndũ mũkerwo atĩrĩrĩ kũndũ kũu kwĩ ũrugarĩ mũingĩ mũno kũu rĩ kũu gatarĩ kũndũ ũrugarĩ marika atarĩ kũndũ gũkorwo gwĩ kũhiũru wakiuga wega gũthiĩ na ga-t-shirt gaku nĩ gũkinya hwainĩ no nakuo kũndũ kũrĩa kwĩ ũrugarĩ hwainĩ gwĩka heho koru na rũhuho rũceke ũrĩiguaga gũtũ kũhehaga nginya tataguo ũmwe akũiguĩra tha gakũne show ya mwana ũrĩire magego kwanja no korwo ndũrĩ nyama wĩ mũhĩnju kana mũndũ mũhĩnju wa t-shirt ĩyo ndũkahanaga waherwo hotore ũyũ nawe ũkaheo show wĩiki na mũmenye gũkua burana ona mũndũ aikarĩte hau ehotorete cuka wa TNA nĩ macuka ma TNA no matirĩ mathira no matũraga kĩu kĩama nĩ gĩathondekete macuka mega ũheheirwo nginya wanĩyo cuka wa gava na nyoro hĩndĩ ona mũndũ ũtanyuaga cai rĩ nĩũhĩkanaga na nĩyo kũnyua aikarara cai kũu na gĩkombe ĩrĩa kĩa ũkei ĩhotorete TNA
Eo turete hau. Retho yandikitwo timu kuroria. Nĩ thaa 8:40.